shall not include congregants under the age of 13 or above the age of 58. Nĩ mĩario ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akianĩrĩra gucokereria kwa makanitha kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũgakorwo ũgĩkinyanĩra makanitha metikira gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Umuthi kanitha itiganite mwena wa Eldoret county-inĩ ya Uasin Gishu ironeka kuhingura mirango yao. Kanitha wa Grace Life ugĩtĩkĩria arũmĩrĩri 20 tu kuria mitaratara yothe ya ugima wa mwĩrĩ yambĩrĩirie gũthingatithio. Tumeweza kufuata hiyo masharti ya kusanitize mikono na kuweza kukeep distance ya 1.5 na kuweza kuvaa mask, na tunaona ya kwamba tukiweza kufuata hayo masharti tutaendelea vyema. Umwe wa maria president anĩrĩire kanitha ciahingũrwo kaimana nĩ kwaga gwĩtĩkĩria andũ makĩrĩtie mĩaka 58 kana andũ a mĩaka 13 gũikũrũka gũthiĩ kanitha, na mwena wa Eldoret ũyũ nĩ ũmwe wa maria mathingatithirio na njĩra nene. Giki nĩ kĩonereria kĩa meharĩrĩria ma ũrĩa gũgakorwo mũthĩ wa kiumia, amu nĩguo arũmĩrĩri a dini itiganite matanyĩtwo gũcokereria nyũmba-inĩ cia ihoero kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wacũngĩrĩirie gũcokio kwa mirango ĩno kwa ihinda rĩa makiria ma mieri 3 rĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arũmĩrĩri makorwo na nyota mũnene wa kiroho, kuona makoretwo makiamũkĩra ndumiriri ya mahunjio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na tulikuwa tumechoka kwa sababu sisi kama Wakristo tunaamini kitu kimoja, kulingana wa Ibrania 10:25, tusisahau kukutana. Mwena wa Nyeri mĩhang'o ya mahoya nayo nĩ yambĩrĩirie. Mũtungatĩri wa PCA William Githinji akiuga nĩ meharĩirie kwamũkĩra arũmĩrĩri a kanitha ũyũ na njĩra ya gwĩtĩkĩria namba ĩrĩa yagĩrĩire ya arũmĩrĩri na oho gũthingatithia ũtheru. No tukenete na tondũ nĩ kĩambĩrĩria tarĩ gũkũ nĩ tũigĩte distance wega, nĩ tũbangĩte kanitha, tugĩte tũkwamba kuoya kĩrĩa tũnetwo o tũgĩterera face icio ingĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ atungatĩri a dini itiganĩte mehĩtĩte kwaga kũhingũra mirango ya kanitha, makiuga mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari nĩ mĩritũ makĩria, na ũguo thirikari yagĩrĩirwo kũregeria mamwe ma mawatho gũkĩrĩkana matinarũmbũiya mabataro ma etikia. Kanitha nĩkĩ haha gĩakinya twerwo atĩrĩrĩ andũ igana rĩmwe. Pia kuna wamama wengine ambao wako kanisani pale wana umri huu 58 na kwenda juu. Wale wamama wale na wale wazee walioko pale ndio wanasikilia kanisa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.